Ona gũtuĩka Kenya makĩria andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩambĩra thirikari njata ya mũng'ethanĩro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo makiuga marahũthĩra wĩyathi wao wa kwĩyaria ta ũrĩa wendekithĩtio nĩ gatiba marĩ ũgwati-inĩ wa kuna watho angĩkorwo nĩ mekũnyagia irumi ndũrũ na njinũ kũrĩ atongoria o ũndũ ũmwe na kwagĩra kĩene wabici ndũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na watho wa bũrũri wa gũthũrima nenda gĩcunjĩ kĩa 22, mũndũ o wothe ũrandĩka kana kũnyagia ndeto ya maheni ena muoroto wa kũhĩngĩca mũingĩ na njĩra ya kũmĩtua ya ma no ekore na mahĩtia na ahũrwo baĩni ya ciringi mirioni 5, anyitwo mĩaka ĩtakĩrĩte 2 njera kana cierĩ. Nake mũndũ o wothe ũrandĩka na kũnyagia ndeto cia maheni ena muoroto wa gũthũkĩria mũndũ ũngĩ rĩtwa, kũrehe gĩthagathago kana gwĩkĩra andũ guoya ena mahĩtia na no ahũrwo baĩni ya ciringi mirioni 5, ohwo njera mĩaka ĩtakĩrĩte 10 kana cierĩ. Igũrũ wa ũguo, mũkenya o wothe wĩna mĩario, mũbango, meciria kana methugunda ma gĩkuũ, kuonjia kana kũguraria president ũrĩ gĩtĩ-inĩ na njĩra ya kwaria mĩario ĩno, kwandĩka kana kũmĩcabithia, ena ihĩtia rĩa kũgeria kũgarũra thirikari na no ekore akĩohwo maica kũringana na watho angĩkinyanĩria nĩonekana na mahĩtia macio nĩ igoti. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 33 gĩa gatiba ga bũrũri nĩ kĩhete ya Kenya wĩyathi wa kwĩyaria, mũndũ ndabatiĩ kwĩyaria na njĩra ĩracongera ngũĩ kana mbara, mĩario ya njinũ kana mĩario ya ũkabira kana ĩrathutũkania arĩa angĩ na mĩthingi ya irathi. Igũrũ wa ũguo, mũndũ ona agĩkenagĩrĩra wĩyathi ũyũ abatiĩ gũtĩa ihoto cia arĩa angĩ na etheme kũmathũkĩria rĩtwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.